O rĩngĩ mwĩroreri ndage kũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV na tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ atĩ Akenya makĩria kenu nĩ ũndũ wa mũndũ ũĩkaine ta Ruth Wamaitha. Rĩu Ruth Wamaitha rĩ nĩ aragĩkorwo agĩkenia ngoro cia Akenya aingĩ na thutha wake gũkorwo akĩwishĩte her ex husband Martin wa Janet happy birthday. Aragĩkorwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya happy birthday harĩa page-inĩ yake ya Facebook. Aragĩkorwo akĩmwandĩkĩra arakĩmwĩra o ta ũũ: happy birthday Martin Janet, may God give you more birthday to celebrate, may his protection shield be upon you always, enjoy your day, it's a new year. Koguo rĩ iyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩkenia Akenya kuona atĩ maragĩkiugire atĩ Ruth Wamaitha nĩ akĩonanĩtie high level of maturity na maragĩkorwo magĩkiuga atĩ Ruth Wamaitha oho nĩ agĩkĩonanĩtie atĩ nĩ akĩrĩkĩtie gũkorwo akĩmove on na agagĩkorwo akĩheal. Oho ona kũrĩ ũguo rĩ baby ya Martin wa Janet yũĩkaine ta Biti Wamaitha ona yo ndĩnagĩkorwo ĩgĩtigwo na thutha kuona atĩ nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩandĩkĩra mwendwa wake ndũmĩrĩri thaka mũno ya mũthenya wa birthday. Ngĩgũthomera rĩ aragĩkorwo akĩmwandĩkĩra o ta ũũ: happy birthday my love, as you turn an year older today, I wish you all the best in life, a prosperous year full of blessings, and may God enlarge your territories. Thank you for being a blessing to me, thank you for celebrating your 7th birthday with me, God bless you and much love. Guys, help me wish my poor happy birthday. Koguo rĩ iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Biti Wamaitha ũrĩa nĩwe mũtumia wa Martin Janet. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV hatũgakĩendithĩria Martin Janet happy birthday. Nginya kahinda kangĩ rĩ reke tuonane.